Tuimor aranyitanĩire na ambunge a kamĩtĩ ya ũrĩmi icera-inĩ rĩao gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri, kũrĩa arĩmi mareitũrũrire mbere ya kamĩtĩ ĩyo ciĩgiĩ mathĩna marĩa maratũngana namo. Ambunge acio a kamĩtĩ ya ũrĩmi maugĩte he bata wa gũthara mũrĩmi wa ng'ombe cia iria kuma kũrĩ tũrĩa nĩme tũrĩa tũrarehe iria kuma nja ya bũrũri, gũkũ makĩmenereria rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa indo na rwa kũrĩhia magoti nĩruo KRA nĩ kunĩra ritho tũrĩa nĩme tũu. Itashirikiana na idara ya Kenya Bureau of Standards na tutahakikisha kwamba tumeanzisha msako ya kutest all the feeds ambaye ziko zinauzwa. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Kago Lydia akiuga nĩ egũtwara mendekithia ma gũthondeka watho wa kweheria igoti harĩ indo iria ihũthagĩrwo gũthĩa irio cia mahiũ nĩguo thogora wa irio ici ũcoke thĩ. Nĩ tondũ irio iria cirahĩtũkio atĩ nĩcio irio iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩheo our dairy cows nĩ bure, nĩ takataka. Arĩmi a iria makoretwo magĩteta nĩ thogora mũru wa iria ũrĩa maragũrĩrwo naguo thengia wa iria kũnyiha nĩ ũndũ wa riũa rĩnene rĩrĩa rĩrarĩ kuo. Ingĩenda thirikari ikinye ikinya rĩa kũgirĩrĩria gũtonya gũkũ Kenya, tondũ iria rĩu rĩrĩa rĩarĩkia gũtonya, iria ritũ nĩguo rĩaga njĩra na rĩkaga market ya kwendia na iria tũtikĩagĩte rĩa kũigana gũkũ Kenya. No rĩu nĩ tondũ mbunge itũ nĩ ũkire, nĩ twatuĩka agũteithĩka mũno, nĩ tondũ nĩ twagĩa na mwĩrĩgĩrĩro, nĩ tũkũheo kura, iria nĩ rĩkwambatĩra, nĩ tũkũrorerwo irio tondũ nacio irio nĩ cikoretwo ikĩhinyĩrĩria mũrĩmi mũno wa ng'ombe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.